Eneroka. Yoke. Yoke ri giroka. Oh. Miaka no irathie. Oh, miaka no irathonga. Niguo ruretwo. Miaka no irathie. Tondu miaka no irathie. Ngwira kizija miaka jigwa ni irathie. Ngaririkana ni ngakura. Uri rwimbo ruria ngwira ni rumakagia. No ya muno makaria ngikura ri. Ngakora indo ciakwa. Hau no hena ki. Na ndikana thumbura ciana. Ngakona ndeigite wega. Ndukana thinie ciana ukuru-ini. Ndukana cithinie. Ndukana cithinie. Kauga ati mwangi wakwa. Ahana. Tene mwandekereirie. Ni mwandekereirie thina mbere kuhinyo ni thina. Na ni wega guteithia muciari by the way. Na ndio wahurire maica mateke. Na hatire thina. No he bata riri. Mwana gateithia muciari. To nake thini wa ukuru ri. Niguo. Ni abate kunyitira muciari wake. Very serious. Very serious. Very serious. Na mheshimiwa ira shora we kamani we de ground di achana mimi. Oh. Ya kijira gwiri atiriri. We ground. Yes, na rushini wegero muthe kisija. Ndira tabina ndeto yege maine thibitari. Na gire ho thibitari ri. Ndari horo yege maine kigena kia basari. Na igwa ate ni 2.1 billion Kenyan shillings. Ishine bia abu geito mataekome accountable kana gutariria ore mbeca cia uthikire twari urege maine manatathi mabata kisija makoni atiri ndahire basari arutwo aya o muruto athire kirigitagwo mbeca ici ngithomara no ruru rucini wegero muthiri ndegwa ngure yakwa ina mamuno makiria ndaririkana ore ciringi bilioni 2.1 cingikira muingi wa bũrũri wa Kenya. Ici ti mbia cia bunge, ici ni mbia cia we mu Kenya murihi wa igoti. Ndabada kethia haraka muno makiria. Ndabada ciria ndeuria atiriri thibitari wa referral hospital kana level 5 ri ungitugwa ko kisijari uthagira mbia cigana. Na ithia haraka uthagira gatagate ga ciringi milioni 300 nginya ciringi milioni 900. Right. Twi hamwe. Na level 4 hospital ni cia kuria thini wa county no ihuthe ciringi gatagate ka milioni 1 na ciringi milioni 250. Niguo. Ndeka ithia haraka dona ici mbeca 2.1 Kenyan billion shillings no cike maundu manene muno makiria. One referral hospital no yakona gatagate ga ciringi milioni 700 na milioni 900. Uguo ni kuga ati ciringi bilioni 2.1 no ciake gatagate ga referral hospital 2 kana 3. Na thibitari uyu ri ni ukona kiretagwo ICU beds gatagate ka 200 na 300. Ni ukona operating theaters ni ukoro kurugiragwo ni horo wege maine gina ICU beds orege maine radio kana radiology gatagate ka mototha maingi gina maternity na handu ha emergency. Ndeka thafirige haraka muno makiria 2.1 Kenyan billion shillings no ciake level 4 hospitals za kuria thini wa kuria county. Wone kuga ati thibitari umwe urakora kihuthira ciringi milioni 200 na ici ni kuga ati thibitari no korwo gatagate ga itanda 80 na itara rimwe rĩa 50. No yake kiregetagwo dispensaries kule matura-ini gatagate tondu one dispensary no yakona gatagate ga ciringi milioni 30 na milioni 50. Na njira nguhi no twake 40 to 70 health centers kule matura-ini. Uguo ni kuga atiriri a Kenya milioni 1 ri no mateithike na ciringi bilioni 1 kana bilioni 2.1. Ngore yako rucini rwa muthire yeure ciuri ciganona ikoro 2.1 billion Kenyan shillings no ciake mathibitari maya motheri na nicio kuratuika ati ni kana itirataririka wega uria abunge mahuthirite kaingi gwira muno makiria na ndanakwira aha ati abunge mahuthagira kigina giki ta mubira wa kuhura Ateti kana kari ndarasha ya kuringa mukiro uria ungi wa Ateti tondu na mubunge ungithi kuhura kiretagwo basari wigua ati basari ciana mathaa 10 cia rucini na ici basari ri wa keri kuratuika na kuringana muthuri ma thirikari itirakinyira na arutwo aria mabati okoro magiteithika muno makiria na kende gitagwo basari no. Basari no ni horo wege maine na horo wa favorism ni kwenderera. Wa keri nepotism. Wa gatatu ni gutuika ati ici mbeca cirahuthika ni ithugu cia abunge. Tugaga ati o mubunge nari matura maria mothe mariri ni makona ithugu ciao. No haitaga kuwa taito ria githungu pone kunegara kararuma na rucini rwega ro muthi naya kwa tuika atiri niyo matongoragia kumenya ati mwana wa inanga ni ekuheo ki ekuheo basari ni akunyitaga mbaru
aca na aikorwo nyina wang'ania na ndonyita mbaru mukuhi no ndikihana ta mbunge amwe ati ndungiheo basari tondu ndekaga atia ndonyitaga mbaru na ambunge ingi makorwo makihũthĩra kĩgĩna gĩkĩ kũruta mũtugo ũcio na ngote ngiuga atĩrĩ na ngĩrĩkĩria ngũnengere mwaro kĩgĩna gĩkĩ gĩo kĩgĩtwo ambunge tũkai tũnini atĩ no nginyagia mathi mainamĩrĩrwo ũthiũ mahoe atĩ nĩguo heo basari kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ na gĩokĩte gũteithĩrĩria mũkenya ũrĩa tena ũhoti nĩguo akinyũkie ikinya rĩmwe na mbere horo gema-inĩ gĩthomo kĩa mwana wake ĩndĩ basari yũkĩte kũhũra biacara na biacara ĩrahũrwo Kicinja na mũthikĩa Moroto FM nĩ biacara ya ũteti na ũranyita mbaru no kũheo basari is very sad affair na mũthĩri wa ma thirikari ndagatigithĩria hau rũhonge rwa DCI EACC atĩ atũrahene basari a special basari ndĩrĩa maratathi ma kuonania ũrĩa mbeca cia mũingĩ cikũheanwo atwathirwo kiuga atĩ arutwo mathiĩ driving school gũtirĩ maratathi ma kuonania atĩ nĩ igana mateithĩkire na driving school yarĩheo mbia cigana ũcio nĩ ũbori wa mbia cia mũingĩ na no nginyagia ambunge aitũ maigĩrĩrĩke thengia wa ũguo o mũndũ akuithe mũtharaba wake mũndũ ahũthĩte kĩgĩna ũru kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ambona mũtharaba ndeto ĩno mũndũ ũgwĩtwo mũkuhĩ na nĩ ndeto yake tũtiraria ũhoro wa ciringi igĩrĩ tũraria ũhoro wa birioni 2.1 kĩmanjĩka kĩngĩka maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ and especially kana kĩngĩthinga mahoro maingĩ mũno na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri no tũhote kũgacĩra na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũkũririkana mwaka mũhĩtũku o ambunge aya makorwo marũrĩte na njĩra nene mũno makĩgeria kuga nĩ maratunyũkithio kĩgĩna gĩkĩ rĩrĩa kĩragwo atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF nĩ mũgarũ wa watho nĩ matunyũkithie mũrinja na mũrinja ũyũ makoretwo makĩũhũthĩra gũkorwo magĩtwara siasa kũrĩa macinani na kwĩyaka nacio aingĩ ao magĩikara maica ma riri makĩhota gũikara maica ma goro o kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩrĩkũ gĩkĩ twanaigua na makĩrana we ona nĩkĩo wĩna atumia aingĩ we nĩkĩo ũgũrĩte ndege we nĩkĩo wĩna mũrao mũritũ na ndeto ĩno mamĩkĩire public participation marĩ othe gũtirĩ mũmbunge waugire atĩ ĩhĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩtĩ ĩmwe kwarĩ na ihoya rĩkĩtio nĩ seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa akiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩcokererio nginya kĩrĩa kĩa GAF gĩothe gĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩtĩ ĩmwe citumagwo thukuru-inĩ direct ĩngĩarĩ better no mũkuhĩ ũrenda tũtunywo mbeca ici tũthiage kwĩhũra gĩthũri nakĩ ũrenda tũtunywo mbeca ici tũhenagia Wanjikũ nakĩ na gĩtũmi kĩnene kĩa ambunge ya gũkorwo makĩenda gũikara na kĩgĩna gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩguo ndakwĩra ũrũge ũkanjũria how high ndakwĩra wĩinamĩrĩre ũgeka atĩa ũkainamĩrĩra ũgwati ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrĩho nĩ atĩ ona mũciari ũngĩkaheo mbeca ici akoragwo ahũthĩrĩte o mbeca ta icio ona makĩria ũragĩra gabomu agacoka akaihũria saina agoka akerwo roka gathabarĩ gake gagũtinda agĩthiĩ kũu nginya rĩrĩa mbeca ici cikauma gakoragwo ge karũgano kanene mũno makĩria ĩya wakwa narĩ korwo mwahota gũgĩthiĩ kĩharo mũgĩthome na wagweta wega akwa mũtingĩkĩhota gũkĩruta wĩra na mbeca icio mũtekuonio nĩ atĩa wega na kĩharo ndũgũgĩthiĩ kũndũ kũnene ti Singapore kana bũrũri wa nanja kũrĩa magĩthiaga theneta wa kũrĩa Kakamega ndagĩtarĩ Boni Harware nĩ atuĩrire ndeto tũgĩtiriha atĩ ũngĩenda kũmenya kana mũmbunge nawe mũmbunge oka harĩa arenda ũthiĩ mũinamĩrĩre tũkarĩ gakai gaku nĩ ũndũ wa kĩeha na mbunge itũ arĩa marahũthĩra mbia ũru to ti othe arĩa marahũthĩra mbia ũru tũkamera style up na no wega onake Boni Harware kĩratũ kĩmwe na ũrĩa ũngĩ kiuga nĩ kĩega tondũ gĩtirakũhihinya no tondũ nĩ aramenya we ndarĩ na kĩndũ ayahokeirwo atĩ nĩ egũtwarĩra mũingĩ anakorwo nake mũmbunge ona thaa ici no aretha gĩturwa kĩa ũngavana na nĩ ekũheo mbeca cia ECD na mĩario ĩmwe tũkĩaria reke ndigage kwaria tondũ nĩ ndĩrenda gũkũrutangia mũkuhĩ no mĩario yake rĩ ĩna kaũma no korwo mbunge ya icirĩro rĩ angĩraria mĩario ĩyo nĩ kĩũria kĩega
Muoroto FM. Maundu mangiri ni maritio na njira Wanjiku atiriri ateti aya mako na ruga yake moni tu ni political cousins ate muteti kwa Munyorori kana kwa Gacagua ri ndogeciria ati ndahuraga thimu City House ndogeciria ndarage na mbunge mwena uria riu no njire ati mumbunge kuria Gatanga ndarage na Mheshimiwa Beti Maina maragia muno na njire ati Mheshimiwa wa kuria kundu gwitagwo Thikari Cing'ang'a matiaragira mumbunge no akiambo anyita matiaragira mundu twa Karongo maragia muno miario yakwa ri iroka kuma na miario yaritio ukirikana kwina hema cigitwo cigetharurio na maundu matiganite na turari horoge maine muthenya wa ira nigo maito uria ahurukagio wa Karongo wa Thang'o na turamenya maundu maingi muno makiria maria ngwira muno makiria we wita Mukenya ndiwe kana nonyitaga ciugo cia ateti aya no kagaria gucitaukwo na kumenya muno makiria kiria marakorwo muno makiaririria Gathoni ni aria miario yege maine Karongo na Karongo nake ni aritie miario yege maine na kinde gitagwo Gathoni wa Mucomba o mundu ri araikia kinde gitagwo muno makiria miario harira koreke mufeva na miario harira mufevera ri no igwe Karongo hebia amukirie kuma City House kuringana na Gathoni na tugwete kuringana u na Gathoni na ti uru kunyitira mundu na hindi yake hindi ihoru na hindi ya macakaya na nituga kaingi muno tugiage na differences hindi ya thina na hindi ya uteti maundu macio no wega tukamaigaga ngurani mekando ndahena miario no tono igwire Gathoni kiuga atiriri Karongo ahorie uthima ahorie mundu wetagwo Kimani wa Icung'wa nayo Wanjiku wi hau ri uregwa ati Mheshimiwa waku ri one term oyo ge two term hindi Mheshimiwa waku aria ri urabururuka na emotions urabururuka na miario urabururuka na irumi urabururuka na jambanio aya bunge niamwe na Mheshimiwa arugamaga haria ri kuringana interest yake haria irakorwo ikimurikwo uria kwagirire ndogecirie ati Gacagua ati ndagicoka na president Daktari William Ruto njugaga na we no ndagicoka no heragwo atiri Kisija there is no permanent enemy kana gutire thu ya ikie uteti thaina ya muturire tuikaraga na ni tuonete through experience na kwena ateti mana kwa makaria huga fere tonye the rate mundu tagwo Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta na Daktari William Ruto tokona ona ndore mako makiruma Raila Odinga akireana nao that means muteti ni harateithikira nawe Wanjiku taukwo ni bara ciaku na bara cia tongoria nderire Wanjiku ikare akimenyaga bara cia riera-ini tigana nacio mukuhi mundu gwitwo Jackson Mandago ugire usieke siasa kwa roho reke ngoro irute wira wayo na hau niho turiganagirwo muno na riu kiria twehiriirie muno kunyitirira ni mukwito ni ngubuotaga urugameire mwena uriku tondu ndigubuotaga wi mwena uriku maundu mamwe ni tugaga na maundu mamwe no personal no wega Wanjiku ikare akimenyaga thoma taukwo no menye reni yaku ni riku andu magicamania mikawa ya riri mathekanagia muno na no kuigwa makirana riu tutigagicamania kuria ground nguthie no mothe Wanjikia muno kiugo no mothe Wanjikia no haria tugucamania ringi ati nae rucuma na wewe tondu ndikureka ngima kuria yego ati ona tiga hekirwo ni MC ucio we ningikuonirie iyo niyo miario ateti maragia ni mokaga na magatwira na riko maundu mamwe no magukinyire tugikwira uguo tondu wona atari itheru koguo Wanjiku ataukwo twahoria microphone uguo igithie thi mamba kuhimbenaria na kuhura hi na magatheka magacoka makerana na ni mwatutindika muno mathaa macio ni mungiatuongerera ni ngwendaga gucokeria mundu kaundu bas ati ni ngwendaga kumuthinikira kiugo kingi he handu ngwendaga kumuikia kona-ini no ri macoke makerana turanyua cai ha bas ati mukwira Kisija tuthie ha tuhuruke no na we na guku wi kambiri ni uria wina matuko yari ndiendete Kisija ni nyendete mukuhiri mukuhi ugaga no atamu igiri kana we mwe nake Kisija ugaga mwe no ngina ndienda kuigwa macio ri tukoranirwo hau ta ikara raini yaku
reke kiria gigi aku giguthinie. Muoroto FM. Cascade Institute of Hospitality. Ano ega tumaririkanie twina muthenya wa rucio. By the way, management ya kule Cascade. Rudeto from the horses mouth matauko ni kothi ciothe iria irathi na mbere guthomithio kule mwena wa Cascade na wa keri ndumeri yo tukuhete urege maine kothi ici open day urege maine ona intake irathi na mbere tutauko maingi muno makiria no urege maine na thukuru wa mwanya muno makiria thukuru wa Cascade Institute of Hospitality na kisijari turathi na mbere kuririkania ati na kuririkania muthikiria Muoroto FM wathi kuria ri ndauga ni thukuru wa mwanya very special school ati wathi kundu kuria to wathi guthoma tu tuge maratathi unoge certificate acha mena wabici ya mwanya muno makiria ya kurumbuya muruto ni ngira thukuru wa keri kothi iri urenda guthomera ri ino na maka utaro mwega ona mage kurwa magakwira haha tiga akwira tiga mukuhi tiga na ha tiga na mwarigu tiga na njeri athome kothi ino ni ekeno kuringana ni mathurima mwana na mwana ngoro yake hari eri na kiriendete wega ta wega ri ino wabici ya mwanya ri niyo irakorwo kimenya atiriri njeri wakwa ri ni athi thukuru ni arikia coursework transition yake kuma kirathi guthie industry kuhana atia niki wabici no ya ni ya mwanya muno makiria ikoya mwana ikamwethera attachment then wa 5-star hotels bũrũri-inĩ wa Kenya mwana gathia gathoma na nä å kä igå ndaga gå tarä harä mbere atä horege maino na macini cie kå ndå kå rä a nä macini cia kä rä u nä macini cia mwanya na wa kerä mwana waku na wako na kä roto gå thiä kå rä mwena wa Dubai mwana waku na kä roto gå thiä kå rä a mwena wa kå ndå gwä two cruise companies tondå Cascade Institute of Hospitality nä magä na kä rä te honge ciake mabå rå ri ndakå gwetera horege maine placement na nä kå rä a bå rå ri-inä wa kå ndå gwä tagwo America Placement International hena Yami Jobs na Exchange USA ici ciothe kisi jana muthikia Muoroto FM cirakwa cigethera muciari na mwana ucio kindu gitwa placement yake kana internship ya kurihwo okorwo ngwira muno makiria ni na ndiririkana na ndeke internship yakwa ndi uticiringi ndaheirwo ndata makire muno barabara ino o muthenya ugire gukinya wira-ini haria wikaga atia haria urathie wakinya kure Cascade ri ukamenya maundu maku mothe ni mabasi na njira njega ri ni kingi no rikeme na open day 25 na 26 mweri uturi na next week yes kwa horo makiria ri na ungienda kweka nyaga tondu May intake ni nathi na mbere na miekire mitigaru ni menini muno hora thimu o riu 0703 777 888 kana 0791 777 888 kana ucerere rurenda rwa www.cascade.ac.ke na ningĩ no ũthiĩ kũrĩa Thika nyũmba yũĩkaine ta Cascade Plaza haria Thika town kana rĩngĩ ya Thika nĩko tũrauga mũrutwo kĩroto gĩake gĩa kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maine kothi yake tũrathiĩ kũrĩa Cascade Institute of Hospitality bas ndeto yo ri nao nĩ njega ĩgatũkinyĩria ĩtigarĩtie ndagĩka oro 6 tu ndona njamba ya iharo-inĩ tumenye maũndũ megũkorwo maikarĩte atĩa mũthĩ nĩ mũrathaka ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ na kwĩna mbunge ya bũrũri tũgũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa ngarari njamba ya